Mweri wa ũhĩtũkĩte Dithemba, twagĩkire na kũrĩa Januari-inĩ, na harĩa twagĩire gĩthurano rĩ, tamu yathira tũtiongereirwo ona mũthenya, tondũ tamu yathirĩire August, harĩa katiba yugĩte atĩ hau nĩho gĩthurano kĩagĩrĩire gwĩkĩrwo. Koguo na kũu twaumire twoka harĩa tuokire nĩgetha twambĩrĩrie kalenda njerũ ya new constitution. Gĩcunjĩ kĩu kĩarĩ na kũu thutha kĩrĩa gĩatũmĩte twĩke gĩthurano gĩkĩhĩtũke nĩ mahinda gĩtia considerwo nĩ mũndũ, na nĩ andũ mathire igoti-inĩ na magĩkire marĩhwo mahinda macio mĩeri ĩyo yao ya ĩkorirwo matinarutĩra wĩra na matiaheirwo kĩndũ gĩtagwo matiatugirwo atĩ merwo mathiĩ macokerio mbeca ciao. Ũguo ngauga atĩrĩrĩ, ona ũmũthĩ nĩ ngwĩciria no gũkorwo kwĩna ũritũ wa kũ extend gĩthurano kĩrĩa kũngĩkĩka. Hihi igoti rĩngĩcũthĩrĩria rĩtingĩcenjia na rĩtingĩongerera ona mũthenya, no hihi kĩrĩa kĩngĩ igoti rĩngĩka no rĩconsider thikũ icio hihi mũthamaki wa bũrũri atana ata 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 a- cia cia ciakorirwo itiramũkaba, no iconsiderwo hihi compensate, no gũcenjia date nĩguo na tarĩ ũhoro ũtarĩ. Ĩĩ. Ũndũ ũcio, senator, ndũkuona ta ũngĩkorwo wĩna implication oro yothe kũrĩ wananchi, tondũ nĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ public interest, tũkoria atĩrĩrĩ, mũingĩ naguo rĩ atĩ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno tũngĩtĩria mũthĩ wa gĩthurano, tondũ gũkoretwo kwĩna ũrugarĩ wa kĩũteti ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere kũrĩ andũ marenda gũtĩria gĩthurano ĩ marenda kũhũthĩra wara nĩgetha gĩthurano gĩkorwo gĩkĩrũgio mwaka ũngĩ? Wa mbere, bwana Kĩhumo, nguga atĩrĩrĩ, katiba ĩno ũrona ya 2010 na ndĩmĩige ũguo nĩgetha mũndũ amenye ti kabuku njũkire na ga gwĩthondekera. Ĩno nĩ Wanjikũ wamĩrehire katiba ya 2010. Kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wa haha thĩinĩ kĩandĩke nĩ Wanjikũ waugire ũguo nĩguo ngwenda. Nĩ twaiguithanirie ũguo. Njoke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, kweheria mũndũ wa ngĩna mena mũndũ ũgwĩtwo Samoei Ruto mweri wa 8 mwaka ũyũ ũroka nĩ ũndũ ũmwe na kũmeheria ũmũthĩ. Koguo nĩ ũndũ ũmwe na kũgarũra thirikari. Article 146 nĩyo ĩheanĩte itũmi iria cingĩtũma president ehere mena deputy wake mbere ya tamu yao gũthira. Article 146 nĩ arauga atĩa? Ĩrauga vacancy in the office of president. Nwanyita, mweri wa 8 gũtigakorwo kwĩna vacancy. Ĩrauga the office of the president shall become vacant if the holder of the office dies. Na andũ acio nĩ ũrona ta mena hena mũndũ wĩna mũri wa gũkua mbere hĩndĩ ĩyo megũkorwo marĩ o kuo. Wa kerĩ na number B, resigns. Nĩ ũrona ta he mũndũ wĩna appetite ya kũresign thĩinĩ wao ũkĩmarora? In writing addressed to the Speaker of the National Assembly or otherwise ceases to hold office under Article 144 or 145. Kũu nĩ kũrĩa impeachment ĩrĩ, kana rĩngĩ mũndũ gũkorwo ndarĩ na capacity ya gũtongoria. Na andũ aya gũtirĩ kĩndũ kĩra mara qualify nakĩo thĩinĩ wa icio two. Gatuĩka High Court nĩ ĩrega gũkorwo ĩkĩruta ruling ĩngĩ yakorirwo ĩgĩkĩra mageca mũtongoria wa bũrũri. Two, ndũĩ gũtirĩ gĩko gĩkagwo gĩtarĩ mũcara. Nĩ ũkĩona rũgano ũrĩa magĩkaya maciaro ma mũndũ ũyũ nĩ gũkaya makayaga metĩkĩrio matonye State House, arĩa angĩ makĩhĩtithio gũthiĩ gũtuĩka kũrĩa kwa Court of Appeal. Thiĩ ndũgũkĩririkana nĩ ũndũ wa gũthiĩ gwĩkĩra matharau itua rĩtaratwarana na watho. Tondũ wa mbere nyambe njuge kĩndũ kĩmwe, mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo, ĩno ti nĩ kũrĩ kana gũtirĩ, nĩ tũhingũre katiba. Na njĩraga andũ aitũ, mũndũ ũrĩa wamathomeire katiba kũringana na ũrĩa maugire nĩ Mwai wa Kĩbakĩ. Maugire Kĩbakĩ athoma nĩ tweka atĩa? Twathoma. Nĩ twathoma. Mwai wa Kĩbakĩ nĩ athire ritaya. Nĩ methomere mahingũre katiba na ndamera 142 mathome article 142, mathiĩ article 136 na macigĩcoke manyithanie na ici cia 145 ya marore 141 nĩgetha marore mũtaratara wa gĩthurano, tondũ matigeciria atĩ gĩthurano no gĩkwo mweri wa 8 atĩ mũtongoria wa bũrũri agacoka ehere hĩndĩ ĩrĩa mweri wa 11, tondũ nĩ kũrĩ regulation, nĩ kũrĩ timetable ya rĩrĩa ũrĩa ũraingĩra. Thikũ iria agĩrĩirwo gũikara nĩguo ehĩtithio. Nĩ wanyita? Ngĩcoka ngauga atĩrĩrĩ, tũtirĩ na thĩna tondũ wa mbere nĩ ndandĩkĩire mũndũ ũgwĩtwo Chebukati marũa mena mũndũ ũgwĩtwo Attorney General, ngĩmahe notice ya thikũ 30 makorwo Chebukati augũkĩtwo ndeto icio cia gũthondeka gĩthurano mwaka wa 2022. Akorwo ataugĩkĩtwo, kuma mweri 2 mweri ũyũ ũroka wa September na hau ũguo, nĩ ngakorwo ngĩthiĩ igoti-inĩ nĩgetha igoti rĩtũtaũrĩre ũguo ũguo nĩ kuga atĩa. Na ira nĩ ndĩrakorirwo ngĩandĩka marũa mangĩ kũrĩ Chebukati, I mean, kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Minister wa Finance, na ndĩrahe bunge copy nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Chebukati ambe arũgamio kana ambe arũgame kũnengerwo mbeca cia gĩthurano gĩa 2022, tondũ no gũthiĩ arathiĩ na mbere ona ndeto cinditũ kĩmũthemba gĩkĩ, gũthiĩ kũhũthĩra mbeca cia taxpayers akĩharĩria gĩthurano gĩa 2022. Mbere nĩ anyitire marũa makwa, ti atĩ ndanyitire, tondũ kĩrĩa nĩ kĩrakĩonania nĩ aricivire, na koguo ndagĩrĩirwo gũthiĩ kũrehe wĩirano. Na ndĩrakorwo ngĩnengere nginya director wa budget ya thĩinĩ wa Kenya nĩgetha mbeca irangĩrwo cia citũ, tondũ gĩthurano wona gĩatuĩka no gĩgekwo rĩ, mbeca no kũnengerwo akanengerwo na eke maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. No angĩhũthĩra mbeca icio mbere, nĩ tũgakorwo na thĩna ningĩ wa gwetha mbeca ingĩ 2023. Already ambĩte kũrĩa ici na nĩ mũtino. Na nĩ ngoiga atĩrĩrĩ, Kĩhumo, Chebukati ndangĩrũgamia karenda ya gĩthurano na marũa ma Njoroge. Petition yake ndĩngĩtũma mũndũ ũgwĩtwo Chebukati ta chairman wa Electoral Commission gũcenjia karenda ya gĩthurano, tondũ mũthenya wa gĩthurano rĩ, ũheanĩtwo nĩ constitution order, na constitution order mũndũ ũrĩa ũngĩcenjia mũthenya ũcio no referendum kana kĩndũ gĩtagwo Supreme Court ĩngĩ overturn, ĩthikĩrĩrie mapendekezo ma Njoroge, ĩtĩkĩre atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Koguo rĩ, ruling ya Supreme, tondũ ti ũndũ ũngĩthirĩra High Court na ti ũndũ ũngĩthirĩra Appeal Court, no ũthirĩire igoti rĩa mũico harĩa hatarĩ any more appeal. Rĩu hau noho acio noho mangĩheana verdict ĩno. Na ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, as much as the second Tuesday of August is in the constitution, ũcio nĩ watho. Koguo naguo watho ũyũ ũngĩ ũhete president atĩ ndangiuma rĩu ũguo, interpretation has to be made by a judicial court process. Nĩ rota tũkinyĩte harĩa mũtongoria wa bũrũri erĩga gũkorwo akiuga rĩngĩ andũ arĩa acirithania hĩndĩ ĩrĩa megũtua macira makoragwo makĩũrania atĩrĩrĩ, nũ ũkuoya mũrigo wa matua marĩa marakorwo magĩtua? Nĩ tondũ tũkire haha ũguo tũrambia kwaria ũhoro wĩgiĩ rĩu term limit, nĩ tondũ wa gĩthurano kĩrĩa gĩakorirwo gĩgĩteanĩrio. Na thaa ici acirithania me sawa, mũrigo ũcio rĩ naguo nũ tũrĩkuithagia? Mũrigo ũcio, reke ngwĩre rĩ, finally ũtigagĩrwo public, na tondũ igoti rĩarĩkia kũ pronounce a certain verdict nĩ rĩeherera, na tondũ nĩ Supreme Court ya decided, rĩarĩ igoti rĩa mũico, na no igoti rĩu rĩngĩhota gũcoka ho rĩcokio oho rĩtwĩre atĩrĩrĩ, mahinda macio morĩire thĩ nĩ thutha wa gũ terminate gĩthurano kĩa mbere makarikabwo in this way. Koguo rĩ, no rĩu rĩngiuga nĩ tũgũcenjia karenda ĩno ĩ thĩinĩ wa constitution, tondũ nĩ constitution order. Koguo unless we have such an order, mũthenya ũcio ndũngĩcenjeka. Na Chebukati ona angĩenda ndangĩcenjia mũthenya ũrĩkũ? Mũthenya ũcio. Koguo Chebukati egũthiĩ na mbere na kũharĩria gĩthurano, nake Njoroge atware petition yake ĩkinyĩre mũndũ wĩtagwo Chief Justice na timu yake mangĩkĩona kĩhoto gĩa gũcenjia date 8, mũthenya wa second Tuesday of August. Acio Kenya ng'ima nĩ ĩkaigua. Okay, thank you. Ndagĩka ĩmwe tu. Na mawoni make nĩ marabatara kĩndũ gĩtagwo public participation, tondũ ũcio ti ũndũ mũhũthũ wa gũcenjia kĩndũ gĩtagwo date of an election. Koguo nĩ kũbatara Arauga atĩ nĩ mũingĩ weyohire. Mũingĩ wambe uge yes, tondũ he kĩndũ gĩtagwo public interest, na nĩ ũgwetire kiugo kĩu. Kabisa. Public interest, angĩkorwo mũingĩ wa Kenya ũrenda gũthiĩ gĩthurano nawe ũrenda mongerere thikũ icio, ona rĩo igoti rĩgĩtua cira no nginya rĩga consider atĩ kwĩna public No ngora tugarĩtie consider ũhoro wa BBI. Public interest. BBI wa mbere ona ũngĩcũthĩrĩria kĩhumo rĩ, korwo nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo krama thutha wa wa verdict ĩyo, nĩ ũngĩaiguire Kenya yambũrũrũka, no Kenya nĩ gũkena yakenirio nĩ ũhoro ũcio. Haya. Ũguo kĩrĩa yendagĩrio ndĩendaga. Haya, ũcio nĩwe mawoni waku, mheshimiwa. Kiugo kĩa mũthia nĩ tondũ wa mahinda. Wa mbere, ndũĩ gĩthurano kĩu nĩ ũndũ wa interest iria ndĩ nacio, tondũ nĩ ũrakĩmenya nĩ ngagĩkorwo ndĩ gĩthurano-inĩ, no mũhaka tũheo way forward. Na nĩkĩo njugĩte kũringana Koguo ti ihinda ũrenda ũheo makĩria rĩa kwĩharĩrĩria. Aca, ti ndũĩ kĩerwo nĩ 2022 ndĩkuo, ona nĩguo ingĩenda mũno, no mũhaka tũthathaũre watho ũrĩa ugĩte. Ũcoke ũririkane kĩndũ kĩmwe, bwana Kĩhumo, nĩ watho ugĩte ũgĩthiĩ gũtwara thirikari igoti-inĩ no mũhaka wambe ũmahe notice ya thikũ 40. Koguo nyandĩkĩire Chebukati marũa mena Attorney General kũringana na watho ũrĩa ugĩte. Ndũngĩthiĩ gũkĩra rũcinĩ na gũthiĩ igoti-inĩ gũtwara thirikari igoti-inĩ. Niĩ nginya hau ũrĩa njũĩ na ũrĩa ndĩrathoma nyamũ ĩno, tondũ ĩkĩrĩ ho ĩ kĩndũ gĩgwĩtwo katiba, nĩyo ndĩrathoma, na ĩno nĩũĩ nĩ ithuĩ twakĩhetũkirie tũrĩ Wanjikũ. Ĩranjĩra mũndũ wa ngĩna thikũ ciake cia gĩthurano kĩrĩa ehĩtithirio, thikũ ciake igathira mweri 27 mweri wa 11 mweri wa 2022, na gwĩciria ũhoro wa kũmweheria gĩthurano mbere ĩyo na no ĩkorwo ĩ treason. Nake rĩ, tũngiuga nake nĩ arĩire mĩcara ya taxpayers rĩ, mahinda macio thikũ ongereirwo icio cia gĩthurano tondũ arĩ o gĩtĩ-inĩ rĩ, we nĩ agetĩkĩra gũcokeria taxpayers mĩcara ĩyo arĩire ya mĩeri ĩyo arĩire, tondũ nĩwe warĩ gĩtĩ-inĩ, ndambĩte kũinũka, nĩwe warĩ gĩtĩ-inĩ. Tareke njokie- Na mĩeri ĩyo arĩire rĩ, no tuge arĩ irigo tondũ ndĩakĩrĩ watho-inĩ. Tareke nyambe ngwete Ndagĩka ĩ ĩmwe. watho-inĩ. Kenya njuge ndauga atĩrĩrĩ, ĩratuĩka president yarĩkia gũtuĩka sworn in rĩ, ĩ rĩrĩa ndũĩ nĩ ehĩtithĩtio 2013, yaugire agacoka kwehera obici ũcio ũngĩ arĩkia gũthurwo. Ndũĩ ehĩtithĩtio 2013, haha katiba ĩramwĩra ndakehere obici nginya rĩrĩa ũcio ũngĩ agathurwo na ehĩtithio. Na Njomo rĩ, ĩ tondũ ũrĩa ũngĩ arĩ Uhuru, Njomo ehĩtithirio mweri 28. Koguo hau nĩho mũcara wathirĩire wa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru ũrĩa ũcio wa mbere. Ĩ, na nĩ watho. Uhuru Okay, no wega. Uhuru ũcio nake Uhuru ũcio woire gĩtĩ thutha wa mweri icio, mũcara wake warĩirwo nĩ Uhuru ũcio wamũhandĩire ũũ. Thengiũ nĩ ndereti gũthiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩyumĩria. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra na ndeto ĩno, nĩ tondũ seneta nĩ uga nĩ egũkorwo agĩgĩthiĩ igoti-inĩ, gũkorwo agĩetha igoti rĩkorwo rĩkĩmũhe kana rĩkĩheana mwerekera, nĩ atĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩkwo, nĩ tondũ ndĩgĩtheretie wega nĩ tondũ wa matukũ maya magĩtigarĩte ma mĩeri tena. Mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ? Kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Mwaro ndĩrenda kũnengereria Nonsizi ũrĩa ũgũkorwo agĩkĩingĩra mena mũtungatĩri Patrick Wainaina, na nĩgetha makorwo magĩtũtwarithia na mbere igũrũ rĩgiĩ cia kũmatha cia kĩroho, nĩ tondũ ngwĩraga twamatha ciote tina ti mbara ĩkoragwo ho, nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaranĩria, na kwaranĩria nĩ kwendana. Apostle Peter Wainaina, Apostle Peter Wainaina nĩwe magũkorwo magĩũka na Nonsizi nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩa nacio cia kĩroho, tũkorwo tũgĩkĩmenya maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩtirithio o ikinya o ikinya oro ikinya. Thank you, mheshimiwa James Gakuya, nĩ tondũ wa gũka. Mheshimiwa Njoroge, asante Thank you sana. Mũno. Na thank you mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Mwaro ndĩũnengererie Nonsizi.